Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩgacĩrithia ũthondeki wa irio cia mahiũ, Mutua augĩte bũrũri ũkoretwo ũgĩthondeka metric tons mirioni 22 o mwaka cia irio cia mahiũ, mũgarũ na metric tons mirioni 55 iria bũrũri ũrabatara o mwaka. Nĩ ongereire kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio cia mahiũ iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cithũkaga thutha wa kũgethwo kumana na kũigwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka thitoo cia kũiga irio cia mahiũ kaunti-inĩ ciothe 47. Is currently facing a 60% feed shortage. And also the assessment reported that Kenya is also experiencing a 46% post-harvest feed losses. And to address those deficiencies, the ministry has engaged in a number of interventions is to promote feed production by prioritizing 10 feed value chains to produce the total amount of feed that is required per year, that is estimated at 55 million metric tons. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩguo gũthinga ithenya rĩrĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩigithia ciringi birioni 55 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. Government of Kenya through the Ministry of Agriculture and Livestock Development has initiated measures to address feed production, storage and conservation by way of investing in feed storage infrastructure. Oho nĩ eranĩire thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu na wa irio iria irĩ na ũhoti mũnene wa kwagĩrithia mahiũ ta black soldier fly, mwere, mũhĩa ũndũ ũmwe na irio ingĩ. Handũ-inĩ hake, mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũthuthuria wa irio cia mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, David Maina, augĩte mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ gĩkĩ matirĩ marahota gwĩkũra kumana na marũrũ ma ng'aragu na riũa inene rĩrĩa rĩrarĩ kuo hau kabere, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie irio cia mahiũ hamwe na haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Russia na Ukraine. The sector, sector, this sector in Africa has not recovered from the three C's, the conflict, the climate challenges, which can be drought or floods or anything else, and also the COVID pandemic. And pandemics can come in different forms. It has not recovered. And that also explains why we need to create a resilient sector that can bounce back from such a problem. Gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi a irio cia mahiũ makoretwo magĩkaya kumana na mathogora ma irio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ kũnyihia namba ya mahiũ marĩa mararĩithia kana gũtiganĩria ũrĩmi kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.